Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩ mwena wa Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũciĩ-inĩ ũyũ kwĩna igongona rĩa mahoya. Ũtukũ na mũthenya nĩ ciaku, na we nĩwe ũĩ harĩa arĩ. Ndĩragũthaitha ũmuumĩrie. Mahoya ma gũthaitha Peter Ngari Kĩrũma acoke mũciĩ tondũ mĩaka 20 ndarĩ acoka na mũciĩ rĩkana rĩ. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Igumo wa Kĩrũma. Gũkũ nĩ mbare ya Ngũnyi Kĩharo. Gũkũ Inooro rĩũkĩte nĩ ũndũ wa mwana wakwa wathire mĩaka mĩingĩ na ndarĩ acoka. Nyina wa Peter Ngari Kĩrũma ta tũtarĩrie mwanake waku aumagara athire kũ na kũruta wĩra ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo okĩte mwaka wa 2003 okĩte nĩ ũndũ wa mathiko maithe mũnyinyi maithe mũkũrũ. Athikana mũthenya ũcio akĩroka agĩthiĩ akĩrara Nyeri kũrĩa mũrũ wa nyina, agĩcoka agĩthiĩ Naikuru. Nakuo Naikuru aigĩte wĩra wa nĩambĩte akandĩkwo wĩra-inĩ mũkawa-inĩ nĩ mũndũ wa mũcinga. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ akĩiga wĩra wake mũromo wa thoko na stage ya Mombasa. Hau nĩho arugagĩra cai wa kahũa akahe arĩa maraingĩria mĩrigo thoko. Gũciarwo gwake rĩ aciarĩtwo 1965 mweri wa gatano mweri 20. Agĩgĩcoka akĩneneha agĩthiĩ cukuru Gĩkondi akĩrĩkĩria kuo. Auma kũu rĩ nĩathire wĩra Nyahururu, nĩathire wĩra ũcio wa gũtura o kũu Nyeri. Agĩcoka akiuma kuo agĩthiĩ wĩra Nyahururu wa gũthambia macini cia iria. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ kũrĩma mũgũnda, nĩahandaga ngano. Ahanda ngano nĩatũrehagĩra o kamũkebe tũkagĩrĩa mĩgate. Acoka auma hau rĩu nĩrĩacokire gũthiĩ rĩu na kũu njĩra icio. Oimagara Naikuru rĩrĩa oka na mũciĩ mwaragia irĩkũ? Arĩ o mũndũ ehumbĩte wega tawe ũguo ehumbĩte, no niĩ ndionire arĩ na ũndũ mũgarũrũku. No nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, no nyende kairĩtu karĩ na mũirĩtu wĩna mwana ũmwe. Kĩu kiugo nĩandigĩire rĩu agĩthiĩ. Wa mbere ndanyuaga kĩndũ, mbere ĩyo nĩokaga no ti maingĩ. Mbere ĩyo nĩokangaga ta hĩndĩ ĩyo agĩtũrehagĩre ngano hĩndĩ ĩyo arĩmaga. No harĩ mũndũ wathire hau arutagĩra wĩra, nokĩte nĩanjĩraga atĩ nĩmateithanagia na andũ a thoko. Mũndũ akaruta kĩndũ kĩnini makahe ũmwe hwaĩ-inĩ. Rĩu akiuma akĩruta wĩra hau, rĩu akĩruta wĩra hau rĩ, kũruta wĩra hau rĩu no ho aumire ndagĩka ya mũico. Mwena ũrĩkũ? Naikuru. Hau arugagĩra cai, rĩu nĩho aumire. Oka hĩndĩ ĩyo acoka kũu ndacokire gũgacoka gũkũ rĩngĩ. Gũkũ tũtiarĩ gathĩna ona kana ana ndingĩciria ndingiuga. Kwaga gũcoka na mũciĩ gũtũmĩte ngoro cia andũ aya ciname. Kana ikuũ tũkĩmũragĩthiĩ na wega na agĩthũkũma rĩ agagĩũkaga. No nĩatwĩraga agatwĩra atĩrĩrĩ, akinya gũka rĩ tigiti yakwa nĩmuongerere. Akaigua ũritũ wa gũka nĩ ũndũ wa tigiti. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, ona kana tigiti ũgĩthiaga ũkĩongagĩrĩrwo rĩ, mũndũ nĩagĩkinya handũ agĩthũkũma kono tigiti na no age tigiti wa gũcoka. Kwoguo noke na no tũkĩmũhe nginya tigiti. Rĩu kumanagia na hau twagĩtikana thutha wa mathiko rĩ, tũtiacokire gũkĩonana rĩngĩ. No ona kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ndĩmũririkane rĩ, arata ake
nĩ maika makĩnjũragia your brother rĩ athire ku nĩ okaga nĩ kamera no okaga kũringana ũrĩa ngora kwera akĩnja ndĩmwĩre na cio ciana iria ici cimwĩtaga aniko rĩ na cio kanjũragia atĩrĩrĩ mam na twĩraga nĩ tũrĩ aniko rĩ karĩ aniko ũcio athire ku katagĩũka gũcera tũkamwĩra no arĩũka no oka rĩ no mũrĩki mũmenya niĩ njĩraga Ngai atĩrĩ Ngai wakwa ũrĩa hoyaga niwe waheire mwana ũcio ta kĩheo na niwe wonaga kũrĩa kũraihu mũno mwena na mbere na thutha ona kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno rĩ kũu nĩ akũĩ Ngai ndĩmwĩraga nĩ aramuona o harĩa rĩ ndinda ngĩmwĩra atĩ mũthenya ũrĩa Simon agoka gũkũ rĩ gũkũ mũciĩ ũyũ akinye na ikinya rĩ harĩa rĩrĩ athia mũkũre oho rĩu nĩ ihoya rĩakwa akĩrĩ wakwa mĩaka ĩyo ithĩ ti mĩingĩ rĩu tondũ baba nĩ akuire rĩ nĩ agĩũkire tondũ tũtianĩrĩririe na mũrũ wa nyina ũngĩ mũnini na tondũ tũtiamanĩrĩricirie rĩ ona ndakĩrĩ thimũ na ndakĩrĩ kĩrĩ angĩtũngĩakĩnyitanire atĩa ndĩrenda kũmuona ta yangĩ ndĩrona tondũ nĩ kĩheo gĩakwa ndahetwo nĩ Ngai ũguo nĩ kũnyenda kĩa mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndoka nĩ ndĩmwendete nĩnyonaga nĩ agoka njugaga ndakuĩte Ngai nĩ amũrĩithĩtie na akamũmenyerera harĩa arĩ ona angĩkorwo ndendaga gũka na amenye arĩ hana rĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ona niĩ no thiĩ o ndĩmuone na maitho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia mũno nĩ mami tondũ mũhoyagĩra kĩroko na hwaĩ-inĩ tũraga mũhoyagĩra na nĩ iguaga ndarĩ akua kũrĩ kĩndũ kĩmwĩraga arĩ muoyo na nĩ ahoyaga mũno agacoka gũcoka mũciĩ ũyũ makaranĩria mũthenya ũmwe nĩ mũndũ warĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ na hihi ona angĩkorwo nĩ mĩaka karũndo mĩthiru maũthĩ make mangĩhana atĩa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkĩmwona ũngĩndora rĩ ũcoke ũmũrore rĩ nĩ ũkũmũmenya ahana nyina njũragia atĩrĩrĩ ũngũhaica ngari ici ngarutie Naikuru kĩambĩrĩria ha na ti kũndũ njũĩ na niĩ nginyĩte gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩtahagwo maĩ hau nĩho nginyĩte ti mũraihu mũno ti mũkuhĩ mũno arĩ gatagatĩ-inĩ na nĩ mwerũ na ũrĩa handũ arĩ kĩrema nĩ mũgima o ũguo ndĩ no nĩ arĩ njarũmi no ti nene nini kũrĩ ĩno yakwa twaranĩirie ndũ ndingĩririkana twaranĩirie atĩa tondũ ndarĩ mũnini na nĩ atũreheire indo tũrĩ ta tũirĩtu nĩ ndikana nĩ andũ eheire tũnyamũ twa njuĩrĩ ndokĩte moko matheri na atathiĩte mathi kwambire gũkinya gũkũ mũciĩ nĩ ndirikanaga nginya tũkĩaranĩria halafu agĩcoka agĩthiĩ kwa baba mũkũrũ mathiko tũtiacokire kuonana nake rĩngĩ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ mũraihu ũguo ta twerwo na nĩ mwerũ tani nĩ tũhanaine biũ na nĩ arĩ thenya marĩ na mwĩhoko no gũthiĩ ũndũ acoke na mũciĩ nĩ kandĩciragia igũrũ rĩake rĩ nĩ kuona ona mũtũrĩre ũmũritũhĩire mũno harĩa arĩ gakĩona ta thũkũmaga mbeca cia kũmũigana agakĩgwo cia tigiti na rĩngĩ kũrĩa akĩrĩ rĩ akaga arata akũmasapoti akũmũhe tigiti ageria ciari yake rĩu nginya ciari yake makinya gũthethũka nĩ kũmweterera manjĩraga arĩ kĩrĩ handũ athire arĩ o mawĩra-inĩ make hihi akĩhĩngĩcana kana ndingĩhota gũtarĩria tondũ gũtiarĩ thimũ na hĩndĩ ĩyo okaga mathiko rĩ ahũrĩirwo Nyĩrĩ thimũ nĩ mwanake ũcio ũrarĩria harĩa nĩwe wamũhũrĩire arĩ Nyĩrĩ ici cia mbuci-inĩ nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo Peter Ngari coka mũciĩ my brother Peter Ngari njuaga warutaga wĩra Naikuru na ũgĩũka waumĩte Naikuru na kuo wacokire nĩ tũkwendete mũno ta family na no twende mũthenya ũmwe ũgoka ũtumĩrĩre na nĩ tũgakena mũno na nĩ tũkwendete mũno na mami nĩ akũhoyagĩra kĩroko na hwaĩ-inĩ o harĩa tumorĩ wa watch no ũngĩtwona
o uri ogoko hano no tari ona kine twakwamukira o haria ari uri maituguo ni aragweta miri wa igumo ongikuria tu wiarie na uge haria uri wiarie na ndirenda uke mucii egwetwo nane tondu baba guo ni akuire na Kemasi ni akuire na ndoigana guka ndoigana kumenya mwathani wakwa Fita Garekeroma na retwa ringi wetagwo Cui njitagwo Simon Kibe na ndiguku kwanyu mwena wa Gikondi Mukuru-ini kaunti ya Nyeri miaka 20 nderwo nduri wainuka family yanyu itoira na keha mami wanyu no maithori baba wanyu ni ahurukire na maundu mangi maingi mahanikite guku kwanyu utekomenya riu ndurabatara gwika undu ungi ndurabatara guikara ihinda ringi riu ni withagathage na ihenya uke guku kwanyu mucii wonekane ngoro cia andu acihorere wathire ku Fita Garekeroma